o mundu akorwo na mawoni make kiumbe ategutindikiririo anyite baru mwaho oro wothe. Ruto alitie ari mucii gwake mwena wa Sugoi thiini wa kaunti ya Uasin Gishu kuria mari na mutumia wake Rachel Ruto manyitite ogeni magana maria mariganitie nake kugayana mwago wa thiguku ya Christmas kuria amatugite na irio na indo ingi cia mahuthiro. Kama wewe uko na maoni, wewe peleka maoni yako kwa Wakenya. Hakuna haja ya kumuumiza mwenzako eti kwa sababu amekushinda kwa maoni ama kwa utendakazi. Na wauliza wote wanaohusika. Ni jambo mbaya sana kama tutatumia askari polisi kuumiza wananchi wasio na hatia eti kwa sababu wako na maoni tofauti ya kisiasa. Nchi ya Kenya ni nchi ya demokrasia. Kila mmoja wetu ako na haki ya kuwa na maoni na kuendesha hiyo maoni iwafikie Wakenya kila sehemu. Na hakuna mtu ako na ruhusa kumuumiza mwenzake hata kama wewe uko na uwezo kiasi gani. Kugina kuma afitha afurithi ni majiririe uthuthuria wakirikirerikana ni kunyitwo migwate na kugurerio kwa Dennis Itumbi uria ni afitha wa mitatara yo kinyaneria wa nenda-ini mwaho-ini wa munini wa President Dagitari William Ruto. Atongoria aria manyitaga baru munini wa President na nginya akiama kia ODM ni meyumiriti gukumithia giko giki kiria maugite ni kionereria gia gucokereria kwa wathani wa githuri na kuhinyiriria aria mena mirugamo ngurani na aya kana riu marenda uthuthuria mukinyaneru utafanio nigetha kumenyeke kiria kirarire kingi. Muthenya wa gatano atongoria aya aria mari mwaho-ini wa munini wa President William Ruto marutete ndumireria hamwe ya gukumithia kunyitwo migwate na kugurario kwa Dennis Itumbi, afitha wa mitaratara ya ukinyaniria nenda-ini mwaho-ini wa munini wa President William Ruto. Atongoria aya mataririe uria riboti cia Itumbi uria kurerikana aranyitirwo kinyothi-ini mwena wa Thindegua ira makinyeire na makinya maria mararumireire thutha ucio. Eyewitnesses reported that 3 men violently accosted Itumbi and swiftly forced him into a Toyota Premier Saloon car KBL 455S. Riboti iria marambĩtwo kwa mukira cia kuria Itumbi angikorwo ari maugite iramerekagiria ceceni-ini ya borithi ya Parklands. Riboti iria maugite irari cia maheni tondu thutha ucio Itumbi aracokire kuoneka mwena wa Lakisama thaa 5 cia utuku enjaga. Itumbi was severely injured and in great pain, having been torn as his abductors drove him around the city. He was eventually thrown out of the vehicle into a thicket and left for dead. He managed to crawl to the nearest road where he sought help from boda riders, and this is where Mr. Makoha recognized him and offered to help. The report was never brought to police, to Kasarani police station. It was never reported here until in the morning when we heard that within our jurisdiction at the hospital, Itumbi had been admitted there. So we rushed there for some details, and we were able to establish that indeed Itumbi was there, having been brought in at around 11:26 p.m. Giko giki kiria marauga marekwira ni kirabangitwo wega magikumithitie ni undu wa kiria marekwira ni itanya ria gucokia wathani wa kuigia uterwo. Who don't agree with them politically. Riu ikundi cia kuruira ihoto cia muingi ciuritio ciambiririe kugitira andu aria maragagio ni thirikari gutanagia na riboti ingi cia kunyamario kana kuragwo kwa andu aria mari na mirugamo ngurani. Oriri no maafitha borithi maugite ni mambiriirie uthuthuria. Ngiribotera Inooro TV nditagwo Thoni Wanjihia.
Toba tuikariero hau hari uteti ateti agicigo gia gatagati ga bururi ni moretie muingi wa gicigo giki ndugathure ateti ari maretha iturwa ngurani mehithanitie na ngumo ya ciama itana riri riukite riri gicigo giki kihana ta kigayukanite maita mere ateti amwe magiteterithia ati ciama iria iri kuiti kuninwo na njira ya kuingira kiama-ini kimwe riri mwaho ngiugite ati kiama kimwe nokio kingiguna gicigo giki na gugitwara na mbere. Mieri mugwanja iria metigaru niguo githurano kinene gitafanio mwaka turorete niyo egukorwo iri ikerekaria muthia ria ateti aria marebanga niguo mayukie iturwa iria maranyotera kirina makiria kura milioni 6 gicigo gia gatagati ga bururi ni kimwe kia iria iranyoterwo ni ateti aria marethana na giturwa gia president muingi wa gicigo giki uritio uteanirie mutugo wa guthura thuti na handu hoguo rita riri uthurime muteti we mwene urungaru wake wa mitugo na meshirie maukuria mtu ambaye anaweza ongoze roho safi na yeye akikuja anafanya kazi kwa vile ameambiwa afanye na constitution ya Kenya na watu wake anawafanyia kazi kulingana na vile wanataka. Full stop. Uteondogi. Thutha wa gukorwo ari kiama-ini kia munini wa President William Ruto riu Wangui arondeka ta ajeti kugwagwa hari kunyita munini wa President Baru uhororia wanjiririe thutha wa governor wa Kirinyaga kuingira kiama-ini kia UDA na eri marethana na giturwa kia governor wa Kirinyaga. Senator wa kaunti ya Nyeri Ephraim Maina na kioriti muingi wa gitaru giki wetwire matua maguo andu ha guthikiriria mikana iria koretwo kiheanwo ni ateti amwe ati gicigo giki kiaga kunyita muteti muna mbaru ni gikuharagana ndingira mugikuyu andu othe marikuo Azimio Wheelbarrow na Oka ndingira gikuyu gitu gutire mundu uriho ati areciria ohoro wanyu agikuyu ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩire gũcokanĩrĩra na tũtigacokanĩrĩre na gĩũteti tucokanĩrĩre atongoria a region ĩno athiĩte na mbere na kuga ihinda na ikinyu gĩcigo gĩkĩ kĩarie na mwario ũmwe na njĩra ya ateti a gĩcigo gĩkĩ kunanĩra njong'wa na kũrĩkanĩra kũrĩa mekwĩrĩkĩria mũingĩ wakĩo tũngĩtuĩka ũguo tũhana nĩ twagayũkanio kaĩ twegayũkania haha na haha kanyũmba rĩu tũrĩnyitagwo ũmwe rĩrĩ mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Amos Kimunya atemanĩtie itanya rĩa gũcenjia watho ũrĩa ũrũgamĩrĩire ciama cia ũteti mũtongoria wa kĩama gĩa TSP augĩte kunina ciama nini atĩ tondũ itirĩ na ugata ciama nene nĩ gwĩthirima mũtino. Kwa hivyo mtu yote kusema ati hakuna watu hawana haki ya kuunda chama na kuunda chama ingine moja kubwa ambayo tunatochea wote. Tunataka tujiulize maswali. Hata kama tuko na nguvu namna gani na tumetembea nchi ya Kenya na sisi tunataka tu kila kiongozi aongee yake. Tukiingia chama moja tutaongea lini tukiwa kwa hiyo chama moja? Indoria members of parliament all the metikire kubibitukia kwa wingi niko Kenya ina wiathi niko mundu athie asimiwe ukauga ndikuori okoa ekuo na tanga ikuo koguo mundu uge musimamo wake niguo menyeke udaku nigo mugithi guthurana ri mwagi wake ujire nie ndiramurio kiuria kimwe tu guku kianda mwabe murore ciama iria murathi guthura na ndora murathura niguo korwo ni mutimia urugamite ri wamiano ni arugamite ni mwega muno makiria kendi ni arugamite ni mwega muno makiria wadana ni arugamite mumaigirira haria ratiri iguru na mutikamaige hwaini mutikamamurike na tochi mamurikwo muthenya na mundu arorwo na kwa ihinda riri ngwataniro na njatũkano cia ateti na ciama ciao nĩ igũthiĩ na mbere na kũhanĩka ateti makĩbanga ndama ciao gũtanatuka ũguo nĩguo ũteti ũikaire twambe tũtigane na ciĩgiĩ ũteti rĩu kũngĩ na kwatwarithia anduthi gĩcigo-inĩ gĩa Kĩharo nĩ meranĩire kũgacĩrithia thayũ na kwa kũhũthĩrwo nĩ ateti mũno makĩria rĩrĩ twerekeire gĩthurano kĩnene kĩa mwaka twerekeire wa 2022 twaria Victor Kenothia aratarĩria
Hĩndĩ ya kambeini cia gĩthurano kĩnini kana kĩnene, ateti aingĩ mahũthagĩra atwarithia nduthi na njĩra itiganĩte, amwe na njĩra cia kũgemia mĩcemanio ya kũmatha kura, makĩgucĩrĩria mũingĩ na angĩ ciao gũcogera nginya ngũĩ. No atwarithia nduthi taũni-inĩ cia Murang'a, Mũkũyũ na Mũmbi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩmeranĩire kwaga kũhũthĩka kambeini-inĩ cia gĩthurano kĩa mwaka twerekeire, makĩria gũtuthũra ngũĩ. Wa mbere tutikarume atongoria tondu tutire haha kumacinura na tutire haha kwaria uru tondu gutie ndi mutongoria kauma haha akauma kuri ari oke gutwara nduthi ithuĩ nĩ ithuĩ tukauma haha twitware nginya harĩa mwecimi wari hau ikiro icio mari hau niho tugakinya. Niĩ wakwa ingiuga nyambe njokeria andu aya ngatho nĩ ũndũ ũrĩa merutĩra, wĩrutĩri wao nĩ mũnene mũno na nĩ twaigua twahoteka mũno tũrĩ atongoria. Tũngĩonania ũnyitanĩri ũcio rĩ tũngĩkorwo tũrĩ handũ hega mũno. Marauga megũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũhunjia thayũ, amu mbara na ngũĩ ndĩrĩ ũndũ ona ũmwe teithagia. Oroho no matarĩirie ũrĩa marutaga wĩra mũritũ wa gũkinyagia andũ kũndũ ngari citangĩthiĩ na kũrangĩra matũũra na njĩra itiganĩte, motungata marĩa marabatarĩkana na njĩra nene kambeini-inĩ cianyita ũrugarĩ wega. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa nduthi irathiĩ barabara gũtikoragwo na ũgwati ũrĩ mũndũ ũrathiĩ magũrũ. Nĩ tũkoragwo tũigĩte security na kũnyitanĩra hamwe, ona mũndũ angĩona mũtino nĩ tũhotaga gũteithia mũndũ. Niĩ arĩa marahũra wĩra ũyũ witũ wa boda boda matirangenia tondũ wĩra ũyũ nĩguo ndera ciana ciakwa naguo na nĩ ũhete gĩtĩo. Ningĩ moria matige gũtũthũkĩria rĩtwa, ithuĩ ya boda boda tũtikoragwo na ũru na mũndũ. Atwarithia aya nduthi magĩikia ihoya kũrĩ aruna ao guothe bũrũri-inĩ, no mamenereirie atongoria arĩa makoretwo makĩmakuruhania na ciĩko cia wĩkinaĩ, makiuga gatagatĩ-inĩ kao namba nene nĩ andũ ega na me mĩtugo mĩrũngĩrĩru. Na ingĩtua kũrora thĩinĩ wa sekta ĩno ya boda boda, kwĩna athuri, kwĩna andũ ahonoku na ithuothe tũrĩ a nduthi. Koguo nĩ ngũria andũ acio marauga atĩ atwarithia a nduthi gũkũ Murang'a nĩ amũngĩkĩ, icio nĩ propaganda ciao menacio makĩyethera igweta o enye. Rĩu niĩ koguo niĩ nĩ nguga andũ a nduthi matige gũthũkĩrio marĩtwa. Kĩndũ kĩrĩa kĩangenia mũno nĩ kuona andũ a nduthi manyitanĩte tondũ nĩ tũkoragwo ithuĩ haitũ tũgĩkuo nĩ boda boda nĩ tũiguaga tũkenete na tũtiguaga twĩna ũgwati o wothe. Koguo marĩtwa mau tũkũigua andũ a boda boda magĩtwo atĩ mũngĩkĩrĩ, ithuĩ no tũigue ngoro citũ cikĩinama na tũtingĩkena nĩ maũndũ ta macio. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Victor kũngana kwa mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya bunge ya Senate ĩgiĩ hinya wa thitima Ephraim Maina nĩ acakaĩte nĩ mũrigo ũrĩa ũigĩrĩirwo cianda-inĩ cia Kenya kũrũmĩrĩra kwambatĩra gwa thogora wa hinya wa thitima ona thengia President Uhuru Kenyatta gwathana thogora ũcio ũikũrũkio. Mĩeri-inĩ yũkĩte rĩrĩ Akenya aingĩ mataririe kũremwo nĩ gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ cia mwaka ũyũ kumana na kwambatĩra gwa thogora wa irio. Ephraim akĩgiritania mũrigo ũyũ na ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ o kuma wathani-inĩ wa matũũra. Julius Karaithi wa Mũnene nĩ aratarĩria. Thigũkũ ya Christmas ikirie gukinya na o mũndũ arageria ũrĩa angĩhota gũkũngũĩra na njĩra ciake. Thabarĩ akuhĩ ciothe irorete icagi-inĩ kĩhumo gĩa bũthi wa mĩgũnda, ĩndĩ mũrigo ũrĩa ũrĩ ciandi-inĩ cia Akenya ũtũmĩte mage cama wa mambura. Thogora wa irio ũrĩ igũrũ na wa thitima ũkambatĩra makĩria, na haha nĩho mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya bunge ya Senate ĩgiĩ hinya wa kũhũthĩka Ephraim Maina arararakĩrwo. Ndirona andũ magĩkũngũĩra ona no njuge ndirona andũ Christmas ĩno magĩkũmba mĩgate ya chabachi. Niĩ ndirona tondũ mũtu nĩ ũĩ mbia ũrĩa wongererekete, maguta nĩ ũrĩa mongererekete, na tiga ũguo ũkwa rĩu kahinda-inĩ gaka tondũ thibitarĩ ta kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ cia thirikari itirĩ ndawa rĩ ũkũgũra ndawa akorwo ndũraigua nĩ ũrarĩo nĩ mũtwe kana nĩ ũraturwo nĩ nda kana ũgwĩciria kũgũra mũtu wa gũthondeka chabaci. Thogora wa mũtũrĩre ticio cigĩthiĩte igũrũ nginya arĩa matarĩ na mbeca magagĩthĩna magakeragwo makue tondũ waiya nĩ ũkũragwo na ndũrĩ na kũrĩa ũkũruta kaĩ matagĩtũhũrĩte mbara ya gũtũraga. Senator ũyũ wa Nyĩrĩ augĩte nĩ kĩeha kuona na thengia ya President Uhuru Kenyatta gwathana thogora wa thitima wũikũrũke. Gũtirĩ ũndũ ũrĩa ũrekwo rĩrĩ mũingĩ wa matũũra ũthiĩte na mbere na komini mathĩna mangĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kĩng'ũki. Na andũ aitũ nĩ mũnyonete ngĩng'ang'ana na ministers aeri
wa thitima na wa maguta wa petrol ginya ngori atiriri mundu ina barobu imwe ri karumu ka barobu imwe mutumia ri na barobu yo ne akindu 15 watt ukaigua ati arareherwo biro ya 300 mwisho wa mweri. Ngurani ya kwambatira gwa thogora wa indo imwe cia mahuthiro kwa mwaka muthiru na mwaka uyu ni ya kwaura. Muhano ari kilo ya nyama ya ng'ombe yaumaga ciringi 443 mwaka muthiru. Mwaka uyu kuingira atimira 490. Ngurani ya ciringi 47. Maguta ma kuruga namo makambatira na gikiro. Gatagati-ini ka indo ingire ciambatire miaka-ini iyo eri ni hamwe na thogora wa gasi ya mutungi wa kilo 13 na ciringi 591. Petro na ciringi 23. Marihi ma nyoboro hamwe na thitima na makiria ma ciringi 115 hari o unit 50. Mundu akiruta ciringi ĩrĩa ima nayo ri mwana ri eguthoma naki indo ici mwana ici ahuthagira watho ucio ndarehire waragio horo wa indo 10 iria mwana ici ekaga atia ahuthagira na ni njitikitie nginya riu watho ucio ni wagire kuhuthirwo no thirikari ndikioe kana ni kunyitwo mumero no wa World Bank ndienda kuhuthira watho uriku o kuma huthiri muru waige na matura-ini o nginyagia gutebeba kware mehokeirwo honge itiganite thirikari nene ungumania gatagati-ini ka maundu mangi haha ni watumite akenya mekore hatika-ini ya kumirwo ni muturire. Mwaka ucio uthirite ukoretwo uri mwaka muritu muno kuri andu othe no gachoka ukarituhio muno kwambĩrĩria na kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ ona ndingĩario na Mount Kenya nĩ ũtongoria ũrĩa ũkoretwo ũrĩ kuo tondũ akorwo nĩ indo iria ikoragwo ciagĩrĩire gũkorwo igĩteithĩrĩria wananchi nyingĩ handũ haiteithĩrĩria wananchi niĩ ndingĩũrio nĩ kwanangwo cianangagwo ũrĩa tũngĩhoya thirikari tondũ yaneka ũguo rĩ o ũrĩa mangĩhota ku intervene kana gukinyukia ikinya onokono gwa kahinda gaka ri bei ya maguta patika he makuruga igwithagwithio. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Julius Karithi wa Munene. Na tugacokereria kaunti ya Lamu kwambĩrĩria thabarĩ ya gwetha marũa ma kũmĩtĩkĩria ĩtegage na kwendia thamaki mũthemba wa lobster. And when this new market was being opened, Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app.